na watu wanakupenda Dubeli bwana. Asante sana. Wapi mafafi ya Martin Wajane? Wapi dunia Martin Wajane? Wapi dunia Regina Aganeme? Wapi dunia Pastor Sir James? Adwa agai muriega. Adwa Dubeli muriega. Adwa mo meta kondo kugimaka joini adwa Dubeli muriega. Adwa meta takejo muriega. Muriega meta takejo. Nekio doka negera toshire igere na muno ni tori rwimbo ithe tiguo tugira gukona rwimbo tu hatari siasa tukirugoria rwimbo rwetagwo Ngai mothe na nekio arauga githeri uyu te Ngai na githeri ugo ni kuga atia ne na ngaragu ne kuhuta one to kumungetia ambe arume kindu mwetagwo atia we ugari tori aku ate wewe ita wate na wewe ita wate kemejo na kama kemejo kama no mena ngaragu horai kama una kemanja ni undu wa kuhuta karuheni kao na gange toma hura ni undu wa kuhuta no ni tugucoka tumathondeke tondu kuhuta ni kurania ndaciao ni njega ni irahuta no ni tukumuthondeka kemejo na kamau wa mbere ni kumucokeria ngatho ni guka guku na wa mbere kuona ati mukite kuna mukaihura na ngaririkana hari andu angi megukorwo magiuka niguo tuhihinya ni ithuothe tuitwirwo turehire undu ucio ungi nigwenda ndimwire aria makinyire matoi guku Dubeli Stadium hakurugama ni haria ndika neho na tondu Yeshua basi ohoria mundu ari rugama nigwenda ningire mwire wega ta gitumi gia tuke guku hari aini a karundo meguka mamuinire kamune tuthite kinya riu ringi na inia meguka ni murenda mwacongera to inoro ne Samido macongerero tusaga tutura waja asali ona ida kawajeni Naoge. Di mana mau Tonian? Tonian, aida tahu baru tak kuat ya. Udah teroke. Oh, no boleh ada. Tonian ni. Tapi mutar ya leh. Oh, ni mau Tonian ni aku kah? Wapi duri ya Tonian? Oh, nak kena ginyoge guku. Andora matohotithite gukorwo twi guku ri leke itu macokeri ngatho tuna kambuni nyingi muno itohotithite gukorwo twi guku tukaria nao magatohotithia gukorwo twi kundu kuriku kundu guku nyamba ndimatarainie uguo mumenye twi nau no tohotithitie ndiona andu mandikitwo haria comfort homes ni mona nyamu itagwo comfort homes ni mona Dama wa mobile spares Dama mobile spares ona twi na guku na twina andu metagwo Petans ugoi Petans twina Omega Mabati twina Comfort Home twina Modern Furniture twina Gaf Hospital twina More Farm Fresh twina mundu wita More Farm Fresh ni aria mendagia mo avocado hena mundu witagwo Macao Plus Double Lodge ni riri ni mukaari kura mwena wa Karatina Double Place hau uguo waingira uri nguneke guko guko torathie na kiria torathie na kiruguya no na hata na kiruguya torathie uguo ri hau ingire hau ndonywe ndukome nduri ndutubire ndonyororoke ogo kwina ciana ikanda kunyororoka ndonyororoka nacio hena andu metagwo Westhill Properties twina Samira Mobiles twina Gate Path Realtors twina Farmfort Lands Isuzu Kenya Rent Nasi na twina andu megwitwo Stanley Haven kuria mwena wa Murang'a AGM Realtors twina 3G Hotel kuria mwena wa Mlolongo twina Lanet Farm Care Entertainment kuria kwa mundu gwitwo Dr. Kamau twina Zunguka Africa twina kundu gwa kuhuruka wenda guthie handu guzunguka Africa nta guzunguka ukanoga ugakoma kundu wa utwa andu na kuria nja ona uku bururi-ini ugatoro handu ukeigirira tondu metagwo Bruce Prince Hotel Maywood twina ukura mwena wa Rwaka Zabuka Dental twina Ashirodo wa Magego for example ni undu wa Magego ni undu wa Zabuka na twina haha Magego mathondeka kuringana na igago rihana utatiguo for example we enga
geria kungethia ucio mwenake mwire angethia arorete na guku geria kungethia arorete na guku ngethia tuone we nĩ ũtarangethia we gĩcohi ngethia we ũkĩrĩ sawa gĩcohi ngethia we mwanake ngethia etagote Wanjira ngethia Wanjira nĩ ndĩragũtũma harĩa ũthondekwo magego na mothe mũthondekwo ũrĩa gũthondekwo we wa mbere tũtikũrĩhia ũcio no gũthondekwo harĩ andũ meho metagwo COTV twĩnao ũmũthĩ Fechi Organics twĩnao Alzedi Tours twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ Brookside Milk Supply nacio no twĩnao mũthenya wa ũmũthĩ haya nĩ ngwenda tũkĩruta mawĩra marĩa tũraruta tũmenye tũnyitirwo nĩ andũ acio othe kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ rekei twambe tũgeithanie arĩa me hama-inĩ mũrĩega tondũ tũtiku mũrĩega nyuĩ mwĩ hama-inĩ njĩkaigua koguo tafadhali njĩkaigua koguo na inyuĩ mai moko merĩ ũguo igũrũ tafadhali na ndũkaige thĩ no guota moko igũrũ rĩu iga kũmwe thĩ ũtigie kũmwe no ũtigie kũmwe no na gũkũ gwĩ thĩ mũndũ ũcio tũriganĩtie ithe ndorete guoko igũrũ mwegeke eni twanjie wĩra rĩu nĩ ngwenda kamũira tũkinyĩte ikinya rĩu rĩngĩ kamũira nengeretwo mũini wa mbere ũrĩa ũkũingĩra program ĩrĩa ndĩnayo by now tũthiĩ kĩndũ gĩtagwo no ringane twĩ live nginya kũrĩa gwa Kameme TV na ndĩrona kũndũ kũingĩ nĩ tũronekana kũu karibuni sana nĩ ngwenda mũini wa mbere nengerwo nĩgetha atũringithĩrie rwĩmbo nĩguo tũgoce kamũira tũkinyĩte climax mwĩtigane nĩ ũndũ wa kũrĩa rwĩmbo no mwĩthe nĩ rwĩmbo tu hatarĩ siasa atĩ nĩ rwĩmbo kĩ hatarĩ siasa karibu sana mũini witũ wa mbere nĩguo aya rugamia ase etagwo atĩa Warwĩno kĩ celeb Warwĩno celeb nĩtiguo ina cash crop yake nĩ kũgwa karibu sana Warwĩno celeb asante sana